Marihi maria a Kenya marihaga thibitari-ini magithie na mbere na kumacaithia na njira nene ni undu wa aingi gukorwo makiamukira uboco munini. Riu mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni erikitie iratu-ini ciao kuria eranĩire kuhitukia watho wa kigina kia muingi gia guthaitira marihi maya. Kubaliana ya kwamba tunabadilisha vile ya kuendesha mambo ya matibabu Kenya, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Akiaria ari kaunti-ini ya Uasin Gishu hindi ya uheani wa iheo cia thigũkũ ya Christmas, eranĩire atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 2.75 kĩrĩa kĩrarĩhwo nĩ Akenya arĩa marĩ igũrũ wa mĩaka 18 kĩrĩhũthĩkaga kũrũgamĩrĩra mbiru cia thibitarĩ, kuona Akenya aingĩ rĩrĩa mĩrimũ mĩrũrũ ya magũmĩra macũngagĩrĩrio kwendia indo ciao ciothe na gwĩtiga matarĩ ona kĩndũ kana magĩtangĩka. Hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria, kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya. Gukiri na uguo marihi ma NHIF ona mamerekeire gũthũrimwo werũ kũringana na kĩgĩna kĩrĩa o Mũkenya onaga, gũkũ arĩa marĩthikie wonjoria makĩrĩgĩrĩrwo kũnyihirio nginyagia 300 kuma 500 temi-inĩ rĩa kũhũra njeki arĩa matarĩ tũmwe na kũmahotithia. Ni ambaye mko na NHIF na mnalipa shilingi 500, sawa? Tumesema tuta assess kama mapato yako iko chini kidogo, tutakupunguzia hiyo 500, utaanza kulipa 300. Gavana wa Nairobi Johnson Arthur Sakaja mwena-inĩ wake nĩ atũgĩirie mũtongoria wa bũrũri nĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri na ũrĩa ũragwĩte na gĩcunjĩ kĩnene, gũkũ akiuga no kwa ihinda wagĩrĩru wa bũrũri ũcokererie. Na mimi nimerealize kweli yeye ni daktari. Unajua Kenya alipata ikiwa kwa ICU, akaamua hapana, kuna dawa inahitajika. Saa nyingine dawa si tamu, lakini daktari akisema ukunywe dawa, unakunywa dawa. Sasa Kenya imetoka kwa ICU, imekuja kwa HDU na inaenda kwa ward, itapona. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Rekoni Maina wa Mũcwe.